tukiambĩrĩria mwena wa Rwai ekwĩrwo atatũ aũici nĩ moragirwo nĩ borithi hĩndĩ ĩrĩa maũbanĩirio makĩenda kũiya deka ĩmwe nene mwena ũcio. Ekwĩrwo acio makũingĩrĩte nduka-inĩ ĩyo kũhĩtũkĩra irima rĩrĩa makwenjete rũthingo-inĩ. No mĩbango yao yaringa ihiga thutha wa mũrangĩri ũmwe kũmenyithia maobitha a borithi arĩa mekire mĩtũkĩ na gũka kũng'ethanĩra na mĩitũ ĩyo. The manager was contacted and he was able to call the police for backup. Police walikuja promptly and out of the prompt response ya police, they were able to come in na kufungua na kuweza kuua wakora watatu. Watu walikuwa wanne, kwa hivyo yuko mmoja ambaye hajulikani kule wako. So hao wengine ambao wamewaa wameenda na police. Miili ya atatu acio nĩtwarirwo nyũmba-inĩ ya kuiga miili ya City gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Machakos, nĩ atĩ gavana wa kaunti ĩyo Dr. Alfred Mutua nĩarutĩte mũkano wa kũbuta wĩra makĩria ma arigitani a gĩkĩro kĩa nurses ngiri ĩmwe angĩkorwo matigũkorwo macokereirie wĩra gũkinyĩria mũthenya wa rũciũ. Kũringana na Mutua, angĩkorwo manathi aya matigacoka wĩra rũciũ, thirikari ya Machakos nĩ ĩkambĩrĩria mĩhang'o ya kwanĩrĩra mĩeke ya mawĩra. We have taken the steps of advertising for more nurses in Machakos. I urge all nurses to get back to work. Na kwa kaunti ya Nyeri, nĩ atĩ mbunge nĩ ĩhĩtũkĩtie marĩtwa marĩa maranengeranĩtwo nĩ gavana wa Home Gakuru gũtungata ndundu-inĩ ya maminista ĩrĩa nĩ hamwe na mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 65 ũrĩa ũkũrũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ. She'll be very good to advise the youth because she was a youth once. She will be also good to advise even the other CEC who have been elected because they are still young than her. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ũregani mũnene wĩgiĩ kwamũrwo gwa Sheila Gĩthaiga, makiuga atĩ mĩaka yake ndĩtĩkĩrĩtie gũkorwo agĩtungatĩra mbeũ njĩthĩ. Na mũthia nĩ atĩ andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na gĩthaka kĩa nyamũ kĩa Masai Mara nĩ maugĩte nĩ makuoya watho moko-inĩ mao na morage imwe cia nyamũ iria ikoretwo ikiuma gĩthaka-inĩ kĩu na kũmatharĩkĩra o ũndũ ũmwe na mahiũ mao. Mũingĩ ũyũ ugĩte ica ikuhĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrwo mũno nĩ nyamũ ici na maugĩte ciaigana nĩ ciaigana. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.